Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rekei tutikage kuhuthia wega waku wa tene kana kuriganirwo nĩ tha ciaku ciothe harĩ ithuĩ, no handũ ha ũguo rekei ituonie njĩra ya kwĩrira na ya kwĩrutĩra na njĩra njerũ gũgũtua mũthingi na gĩikaro kĩa ũtũũro witũ mwaka ũyũ. We mũikari wa Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie na mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩtũragwĩtĩra kesha ya kũrũia mwaka kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Na nĩ wohorwo, wĩra waku nĩ muohore, wi mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩcokia ngatho kwĩ Ngai mũtũũra muoyo na njĩra ya kũmũthathaiya kũmũgoca na nyĩmbo, kumuhoya. Igwĩrĩra andũ aku tha, Jehova mathare, thara andũ aya, thara athuri aya, thara atumia aya, thara anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũikaraga igũrũ itheru, nĩndakwambararia, nĩndakũnenehia. We Ngai ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na kũrathĩrwo. Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka. Na rĩrĩ, harĩ ũgũthiĩ na harĩ ũgũthiĩ kũrũgama kwarĩrĩrio thamaki wa Ngai, Ngai akũhe bĩba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũhe bĩba, Ngai arotũhe bĩba, na kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ũtũhe bĩba, no tũhithe mũno. Na oroho tukorwo na kahinda ga kũigua na kũgayana kiugo kĩa Ngai tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Igũrũ rĩrĩ rĩroiga nĩ ũhingũrĩirwo na ndũrĩ ngombo hĩndĩ ĩngĩ, no rĩo kũhingũrĩire nĩwe wĩna kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi, na harĩa ũhingũrĩirwo karutwo gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka gũkũhingĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemia agĩikara agĩthikĩrĩria na akĩigua mũgambo ũkũmwarĩria nĩgetha athiaga ake rũthingo rwa Jerusalemu. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩtũhingĩirwo mĩaka mĩingĩ, nĩtũhingĩirwo matukũ maingĩ, nĩtũthĩnĩkĩte, biacara citũ nĩ ihotomete, uchumi witũ nĩ ũinainĩte, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ ũrĩa ũracokereirie ihinda rĩrĩ, tondũ twĩng'ang'ĩte twĩ kĩhingo-inĩ tũthikĩrĩirie tũigua ũrĩa kũrĩrwo, no ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo na ta ũrĩa aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mũgambo no ũmwe tu, atĩ nĩtũhingũrĩirwo na tũkoima cioho-inĩ, nĩtũhingũrĩirwo tũkoima mĩrimũ-inĩ, nĩtũhingũrĩirwo tũkoima mathĩna-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe karavisheni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Gĩthĩrĩ.
nĩ ngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩ ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova, Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩ ngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩ ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
we niwe gikeno gitu na niwe thayo witu Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ni tondu ni uri hinya we niwe wambirwo mutharaba iguru muthenya barigisi na we niwe utukonfirmire niwe gitina kia nyumba ya Daudi thiini wa kuguuririo 22 muraini wa 16 uguo we niwe Jesu Kristo uri uroka kugira kanitha wake na ndaraikara ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki leke tukorwo turi aku na tukorwo tukinyaniretie ithimi wira-ini uyu na kiugo-ini giki nigetha tuturanie nawe miaka itari muthia ni kuri merirĩirie guikara thĩ ĩno no ithuĩ tũrerirĩria gũgaturania nawe miaka itari muthia gũkũ andũ marerirĩria gũikara nĩ gũgũkũnjwo ta irũa gũkũ andũ marerirĩria gũtũra nĩ gũgũthira ona igũrũ rĩgũthuthwo rĩage twĩrirĩirie tũrĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu gũgaturania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩgũthira igũrũ rĩrĩ nĩ rĩgũthenga rĩage nĩ ũikũrũka umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũthagathagetwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe no gũka na ũgemu wa ũthingu na ũtheru kũgema gwaku nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ona kiugo kĩa Ngai ĩyo nĩ oneti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ndahoya kũririkanwo nĩwe Joshua akĩrũgama akiuga we na nyũmba yake megũtũra matungatĩte Ngai ndirikana hamwe na mũtumia wakwa mũthamaki wa thamaki ndirikana hamwe na ciana ciakwa mũnene wa nene ririkana nginya na arĩa tũciaranĩirwo nao na twĩtanĩtio nao twĩ moko-inĩ maku ririkana ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya twĩtanaga arata nĩ tondũ nĩ wahandire ũrata thĩinĩ witũ twĩtanaga arata nao nĩ tondũ nĩ tumĩranĩtie ngoro nao twĩtanaga arata nĩ tondũ mũrata wa ma nĩ ũrĩa wonaga mũndũ ũhitie gĩũka akamwĩra wĩhũgũre Ngai ngagũtĩĩa mũno na ngagũkumia nĩ tondũ wa gũtũhe arata kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV twaragia na tũkaiguana tunyitanaga na tugatwarana twiranaga na tugathikanĩrĩria rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku na nĩ twetereire kiugo kuma kũrĩ we Roho Mũtheru wa Ngai no tuĩke mũrutani witũ mũnene nĩ wega nĩ tũkũgathĩrĩria ũthamaki ũrĩa wĩ witũ na nĩ ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai witũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu ndũngĩtorio nĩ thĩ na ndũtoragio nĩ mbara gũtirĩ kwaiguĩka hĩndĩ wanatorio nĩ thĩ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ watorio nĩ mbara na ndũrĩ wetigĩra gatagatĩ-inĩ kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mbara ndwĩtigĩraga kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mĩrũthi ndwĩtigĩraga kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mwaki nĩgetha ũhonokie Shadraka na Meshaki na Abedinego ndwĩtigĩraga kũingĩra irima-inĩ rĩa mĩrũthi no waingĩrire irima-inĩ rĩrĩa Jeremia aikĩtio rĩ mũtondo mũingĩ na no wacereire Jeremia rĩrĩa ohithanĩtio na ndungu ũtukũ mũgima ũguo ndũiguaga thĩna kũrika gatagatĩ-inĩ gwa ũthingu waku na ũtheru waku ũkĩũrũĩrĩra na ũkĩũkinyĩra nĩgetha wĩgocithie rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi na we ũthamakaga na ũgeka maũndũ ma kũgegania twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩrirĩria ũũgĩ kuma kũrĩ we na twaũhoera kĩgongona-inĩ gĩkĩ twĩrirĩria ũtũhe ũmenyo na ũtũhe ũtaũku
no tuhe ngoro njororo ta nyama nigetha kiugo giaku kione uikara thiini witu. Uratwirire kurathimwo ni aria mari na roho wa gukurana nigetha tukurane urathi uria turi thiini waguo na tukurane Danieli na kuguririo. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki. Mahinda ni makinyu arata Ngai. Rekei twambararie Ngai witu na tunenehie Ngai witu ni tondu ni mutugi na ni munene. Na tutikoime wega-ini wa Ngai ni tondu wa tha ciake. Twehitha hariwe Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Twehitha hariwe haria tutangikinyirika ni thu. Twehitha hariwe haria tutangikinyirika ni Saitani. Damathia ni arahukite na ni kinyite makinya mothe maria kiugo giaku kiaritie. Ni tweyoneire na maitho tukeiguira na matu no angi tutiratauko. No twakuhoyo tuhe roho wa ugi turi arata Ngai turi arata Mwathani nigetha tuikare tweiguite na twemenyete na twitaukitwo ni tondu wa mahinda maria turatura na turaikara. We Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu. Twaguthaitha witikire gutuhe ugi no menyo. Witikire gutuhe ugi no tauku. Wendi witu ni tugaturania nawe miaka itari muthia. Uthamaki wa thĩ ni muinainu ona ni muthiru. Wega wa thĩ ĩno ni uthirite na sama wa thĩ ni uthirite. No uria wi kiugo-ini giaku ni arataukwo na akamenya na akanyita uge waku uria utari. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno twi moko-ini maku. Twi moko-ini maku. Twi moko-ini maku. Tutongorie uturithie no tumenyerere. Mĩĩrĩ ĩno niwe turite yunangite maathani maku 10. No ni tuherete mawĩhia na mawaganu maitu. Na tukeririria muno gutwarana nawe na guikarania nawe muthamaki wa thamaki. Na tukeririria muno we Jesu muthamaki munene wa nene guikara turi athingu na turi atheru nigetha tuhe muoyo wa tene na tene. Ni thengio Jesu kigongona kiama. Ni thengio Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. We uikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire. We niwe mũriũ wa irigithathi wa Ngai ithe. Niwe urokire gucokia andu mugunda na mugunda uyu tondu tururirwo ni Saitani ni tondu wa uremi witu. Ni thengio Jesu njamba urume. Ritwa riaku rirotugira. Ritwa riaku rironeneha. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria mari mabũrũri-inĩ ma Kenya ona aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja. Tuhe ũmenyo na ũtaũku no tuhe ũguũrio wa kiugo giaku. Ndahitha ndungata ici na arata aya aitu na arata yaku wega-ini waku. Tuhithe guoko-ini gwaku haria tutegukinyirika ni thu itu Saitani. Tuhithe ni tondu ni uri hinya. Tuhithe ni tondu ni uri uhoti. No tuhe ũmenyi wa gukurana mahinda maria turi. Titheru ni makinyu matuku. No we Ngai tondu ni uri tha tuiguirire tha. Ndukarore wonje witu, ndukarore mawathe maitu. Tondu tutuite matua tutikoinamirira mihiana mno. Ni tutuite matua tutigukontrolwo ni daimono. Ona tutigukontrolwo ni mumena Kristo. Ni tutuite matua thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mutheru. Reke kiugo giaku gitawale thiini witu na gitutongorie maundu-ini mothe. Wega waku reke utuigane, kiugo giaku reke gituigane. Ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndahitha mutumia wakwa Recho wa Ngai thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ona ciana citu iria turathimite nacio cia kimwire na cia kiroho muthamaki. Twacitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ituria wega waku rikinyirira mundu wothe uri hamwe na ithuĩ. Unene waku ukinyirira mundu wothe uri hamwe na ithuĩ. Na wega waku umuigane. No tuike wa kuhitha mundu wanenyitithania na kigongona giki. Utuike wa guthara ari othe mari ugwati-ini na aria mari mitino-ini na aria mari mirimo-ini na aria mari mathina-ini mathare.
na tondu raririe na mugambo munene ni ukuhonania nigetha wigocithie. Jehova ndimanengeranite moko-ini maku. We Ngai uri uhoti nengeranite ndungata ici moko-ini maku. Jehova ni kuri andu mananyitirira wira uyu tuku na muthenya, ni kuri andu manahoya makeima kuria na kunywa ni tondu wa kigongona giki. Ndukae kuriganirwo ni ithuĩ muthamaki wa thamaki. Ni tuherete mawihia na mawaganu maitu turirikane. Tunyite guoko ariwe Ngai wa iguru, tunyite guoko ariwe muthamaki wa thamaki, ni tondu wega na unene waku ni utukinyiriire. Thino ti thi ya gwitia nayo. Indo iria turathimite nacio ti indo cia gwitia nacio, ni tondu ni ciagite kiene na ikaga bata na ikaga cama wa muturire wa thi. No kiugo giaku ni hindi kiragia na cama, ni hindi kirambiriria wira. Ritwa riaku rirotugira ni tondu wa guthura na kunyamura na kunjehokera wira uyu kiugo-ini giki giaku. Ndaria kirathimo iguru ria ciana ici unengerete, ngoro ciacio ci moko-ini maku, na riri muthamaki wa thamaki ndukae kuriganirwo ni ithuĩ. Nigukuririkania ndukae kuriganirwo ni ithuĩ, nigukuririkania ndukae kuriganirwo ni ithuĩ. Jehova tugomanĩtie ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ twĩharĩirie gũkwambararia mũno, na nĩ twĩregete Mwathani, nĩ twĩyaũrĩte Ngai, nĩ tugĩte wĩ Ngai, nĩ tugĩte nĩ ũragĩra kanitha, na tũtigũtigithĩria kwanĩrĩra. Thara arĩa ũgũtũnengera moko-inĩ maitũ nĩgetha moime ũgwati-inĩ wa ikuũ cia thĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ oige amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya ihinda rĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ rĩa kũmwambararia mũno, na nĩ rĩa kũmũgoca mũno, na nĩ rĩa kũmũtũgĩria mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Thank you. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nigetha tũthiĩ na mbere na wega na ũtugi wa Ngai ikorwo igĩtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, twĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũhotanaga, twĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrũagĩrĩra andũ ake. Ngai arokũrũĩrĩra, na Ngai witũ arokũhotanĩra, na Ngai witũ arokũririkana mũno, na Ngai witũ atwarane hamwe nawe maũndũ-inĩ maku mothe. Tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, nĩkuo kĩgongona gitũ kĩrĩ, na nĩkuo tũrahunjĩria kiugo kĩa Ngai. Itũũra rĩrĩ nĩrĩo itũũra ritũ, nĩrĩo kĩhumo gitũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũthingu. We wĩ harĩa ũrĩ ũigue wĩiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue wĩhokete Ngai, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Jesũ witũ. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũũrie rũtha, tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie kuma ibuku-inĩ rĩake itheru. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩgetha tũikare twĩiguĩte nĩ tondũ wa Jesũ witũ. Kei tũhoe. Nĩ twagũtũũgĩria mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kwamũrwo nĩwe. Ririkana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV Media Limited, ona ririkana kĩgongona gĩa Theophilus Church. Tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe Mwathani, mogwati mothe tũtigithũkanie namo, mathĩna mothe tũtigithũkanie namo, tuohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩa ũhingagia irĩkanĩro na werũhagia irĩkanĩro na ũtwaranaga na andũ ake. Nĩkĩo tũkwĩrirĩirie mũno na tũgakwenda mũno, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wa fail mũndũ waku. Ithuĩ nĩ tumaga wega-inĩ waku na tũkoima njĩra-inĩ ciaku, no ndũiragio ngoro nĩ ithuĩ na ndũnogagio nĩ ithuĩ. Twahoya ũtũthambie no tũrekere ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũkĩingĩra ũrutani-inĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ twĩrirĩria ũtũhe ũũgĩ wa Roho Mũtheru, nĩgetha tũtaũkwo na tũnyite maũndũ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, na nĩgetha twaigua Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũmenye na tũtaũkwo nĩ ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũikara mahinda-inĩ maya ma ithirĩro. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩ ũka
thame onokie onokia we Jehova toria wa onokirie nu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. Onokia we Jehova toria wa onokirie nu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. Arata kwathikiriai mai mathira nieitire ndakare gikuo kia mai no kia mwaki gitagathira. Onokia we Jehova toria wa onokirie nu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. Onokia we Jehova toria wa onokirie nu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. Hallelujah. Andũ a Ngai mwatinda atĩa? Nokaĩ kũnjirianĩria atĩa ũmũthĩ? Nĩ mwatinda na thayũ wa Mwathani na mũmenyereirwo nĩ Ngai. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega mena ũtugi wake na mena tha ciake. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ twaheo nĩ Ngai na twetĩkĩrio na onawe wetĩkĩrio gũkorwo wĩho ũtungata-inĩ ũyũ na wetĩkĩrio gũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ũhoro wa gwĩtĩkĩrio gũkorwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ ũhoro wa magegania mũno na nĩ ũhoro wĩna hinya mũingĩ mũno na nĩ ũhoro wĩna ũhotani. Tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, twĩho nĩgetha twarie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na twĩho nĩgetha twarie ũhoro wa ũnene wa Ngai na makĩria tũmenye mũno mũno ũhoro wa ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio na tũmenye ũhoro wa anabii a Ngai mũrutĩre wao wa wĩra na tũmenye ihinda rĩrĩ na ihinda rĩu rĩa tene ũtiganu nĩ kĩĩ. Kũguũrĩrio kwa Johana aguũrĩirio nĩ tondũ Ngai nĩ amwendete. Ona ithuĩ tũrĩthiaga tũkĩguũragĩrio maũndũ na tũkĩmenyithagio maũndũ nĩ tondũ Ngai nĩ atwendete. Tuthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Johana na rĩrĩa twanarĩthoma nĩ hĩndĩ andũ maratigire kuga nĩ ndĩretigĩra kũrĩthoma. Andũ aingĩ nĩ marĩendete mũno rĩu na andũ aingĩ nĩ marerirĩria tũrĩthome tũrĩrĩkie ona tũcokere rĩngĩ na rĩngĩ na nga-requestwo mũno mũno tũcokera ibuku rĩa Danieli. Roho wa Ngai angĩathĩrĩria ũrutani nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũrutana na nĩguo tũbatiĩ nĩ kwaria. Ũguo ihinda no rĩgũkinya kũrĩa Ngai ekwenda tũthiĩ tũgĩcokagĩra no tũgũcokera, no ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe rĩtingĩkũnogia. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe nyendeire ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩtinogagia mũndũ tondũ ndũretigĩra
nĩ kuga nĩ ũndũ mũritũ na nĩ ũndũ mwega. Ũguo tũtikũnoga nĩ gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Mwathani, na tũtikũnoga nĩ kũũrania ũũ nĩ atĩa. Na tondũ no tũrateithirio nĩ Ngai tũroiganie nawe gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, rekei tũtarĩrie andũ a Mwathani ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Na ũmenye andũ arĩa mathurĩtwo nĩ anyinyi mũno, andũ arĩa mathurĩtwo ndigũkũhitha nĩ anyinyi mũno, andũ arĩa mamũrĩtwo wĩra-inĩ ũyũ nĩ anyinyi mũno. Ngai witũ nĩ mwega. Ira nĩ tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũgũrĩrwo 14 na nĩ tũragĩkinyire harĩa laini ya 8 na tũrathoma kiugo kĩa Ngai. Tũraigua ũrĩa Babuloni, itũũra rĩrĩa inene, rĩkĩrwo nĩ igũu. Nĩ njũririo ciũria itiganĩte nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maroneka mũhuro wa riũa, na ndiendaga gũcokia hatarĩ kiugo kĩa Ngai na hatarĩ Biblia. Ciũria ingĩ nĩ njokagia na ngakĩrĩra mũndũ harĩa egũthiĩ gũthoma, na nĩ wega nĩ tondũ wa ciũria ciothe, na nĩ wega nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũroria kĩũria ũmenye ũragia kĩũria toĩ, na ndingĩgũthekerera. Andũ manjĩra ndikambe kũmathekerera Bishop ndũgathekerere, no tareke njũrie ũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ. Na ũngĩona mũndũ ũrakwĩra ũguo kamenya nĩ mũrata waku na nĩ mũrata wa Ngai. Na ndithekagĩrĩra mũndũ akĩũria kĩũria, andũ marekania maũndũ no kona mũndũ ũcio ti therũ no mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gwĩkenera nĩ tondũ wa Ngai, nĩ wega gwĩkenera nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ njũririe kwa gũkorwo ũhoro wa Babyloni kũgũa nĩ mahũra marĩa megũtũkinyĩrĩra, nĩ mogwati marĩa megũtũkora thĩ. Kwaya gũkorwo thĩ ĩno ĩkũgũithio ta Babyloni na ithingithia na huho na mbura nene. Kwaya gũkorwo ũhoro wa itũũra rĩa Babyloni kũgũa nĩ kanitha ũrĩa ũgwĩte ũkoima njĩra-inĩ cia Ngai na ũkoima kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũtumia ũcio oima na ũguũrio mwega, na harĩa mũthuri tũkĩarangĩria nake ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Na ndakĩmwĩra mahinda marĩa tũrĩ nĩ wega mũndũ kwaga gũturwo nĩ gwĩciria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũreciria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai ũraikara thĩ ageciria na ndaraturwo nĩ gwĩciria, mũndũ ũcio nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũngĩciria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai wage anja. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ateng'eraga mũno gũka gũkũruta na gũgũthomithia. Na nĩ twaririe ũhoro twanathoma mũno ũhoro wa Mohabashi. Bwana asifiwe sana. Na kwĩ hĩndĩ ndagwetirie ũhoro wa mũndũ mũka ũgwĩtwo Kandake, warĩ mũthamaki, na ngĩona message nyingĩ mũno andũ makiuma matirĩ maigua rĩtwa ta rĩu, matirĩ mathoma kũndũ ta kũu, no ũgĩkora nĩ kũndũ ũthomete rĩngĩ nĩ kũriganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũcio nĩ tondũ wa gũikara agĩciragia kiugo kĩa Ngai, Ngai amũtũmĩire Philip. Nĩ tondũ wa gũikara agĩthomaga kiugo kĩa Ngai, Ngai arekire Roho Mũtheru wake ũtonye thĩinĩ wa Filipo, ũmũkore o harĩa arĩ ngari-inĩ yake. Ũguo ona ithuĩ tũngĩikara tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, na rĩrĩa weciria kiugo kĩa Ngai na wona nĩ ũkũũria kĩũria, Roho Mũtheru wa Ngai akoragwo arĩ hakuhĩ nawe mũno. Tondũ nĩ kuuga nĩ wambĩrĩria kũmeditate, nĩ wambĩrĩria gwĩciria wega, gũthangania, kwĩyũria ciũria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩhana. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro ũcio
nĩ mwega o ũrĩa mũndũ ekũhiũha gwĩciria ũtarĩ na ũhinga ngoro na ũtarĩ na meciria mathũku. Ũteithio witũ no umire kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũteithio waku ũkuma kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ nĩ gĩgũkũhĩgia maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũrathomire thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14, ndĩrenda tũcokere thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8 na ga 9, na nĩ tũrathomire tũraikũrũka biũ nginya harĩ 12, na nĩ ngwenda twarie ciugo 2-3, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũndeithia na nĩ egũgũteithia, na Ngai ahe roho wa ũtaũku na roho wa ũũgĩ na ũmenyo wa kiugo gĩake, nake akũhe roho wa ũũgĩ nawe akũhe ũũgĩ wa ũtaũku na ũmenyo na ũhoro wa kũigua, tũigue ithuothe kuma kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe. Na nĩ wega nĩ tondũ wa mũndũ ũragia kĩũria, nĩ wega nĩ tondũ wa mũndũ ũtoragia kĩũria ena ũhinga ngoro. Mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Amen. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ wa kerĩ akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni rĩ, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ. Hau ũkanyita mũno, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Itũũra rĩrĩ nĩ rĩrĩ na wĩra mũũru mũno rĩrutĩte. Nĩ rĩtũmĩte andũ maremere Ngai, na nĩ harĩ ũndũ ndĩciririe, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndona kiugo kĩhũthũ mũno kĩgũithagia mũndũ, raha. Na ndona change of environment nĩ ĩtũmaga mũndũ acenjie meciria na muonere wa maũndũ na mũikarĩre ũkona ta wakinya. Ndũkanone ta wakinya ona ũngĩgathiĩ matũũra marĩa mairige, ona ũngĩgathiĩ bũrũri wa nanja ndũkanone ta wakinya, tondũ ũngĩcenjia environment maũndũ maingĩ nĩ macenjagia. Ũkambĩrĩria kuona maũndũ ũtaronaga kwanyu, ũkambĩrĩria kuona ngwacĩ irugĩtwo na matumbĩ na kwanyu mũrarĩaga cia kũhĩhio kana cia gũkarangwo. Ngwacĩ nĩ ikarangagwo. Ũkambĩrĩria kuona maũndũ tofauti, mĩrĩre tofauti, mĩhumbĩre tofauti, ũkaingĩra raha-inĩ. Na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũkanĩtie ũhoro wa ũngĩkoimagara ũthiĩ kwa Kalidei kana kwa ndũrĩrĩ, mĩtugo yaku ndĩkanacenjio nĩyo. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũgirĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ngona raha ĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Babuloni, na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya raha nĩ ĩrehagwo nĩ ng'aragu. Kũrĩa na kũnyua rĩ, nĩ gũtũmĩte andũ aingĩ mũno moime wega-inĩ wa Ngai. Kwĩhumba rĩ, nĩ gũtũmĩte andũ angĩ mũno moime wega-inĩ wa Ngai, na nĩ raha. Na ndũngĩciria kwĩhumba nĩ raha, ndũngĩciria kũrĩa na kũnyua nĩ raha, tondũ na mũrũ Ithe witũ mũthuri ũrĩa mũũgĩ mũno wahetwo ũũgĩ mũingĩ mũno nĩ Ngai, ũrĩa watũmaga thamaki moime mabũrũri matiganĩte, nĩ ũkũnjĩra etagwo atĩa na arĩ mũriũ wao. Oigire gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ tiga kũrĩa na gwĩkenia. Raha rĩ, nĩ ĩtũmĩte Babuloni ĩingĩhie ũmaraya. Raha nĩ ĩtũmĩte Babuloni ĩingĩhie ihiko cia arũme kwa arũme. Raha nĩ ĩtũmĩte Babuloni ĩingĩhie maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Na raha nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte ũrĩu mũnene, ũrĩu mũnene. Na ndũiga ũrĩu ũkuĩte ndawa cia kũrebia na ũgakua njohi na maũndũ mangĩ. Ũmũthĩ thĩ njatha-inĩ nĩ tũhoire na mũtumia ũmwe, mũthuri wake ũrekĩrĩirwo ndawa handũ na kũu bũrũri wa nanja nĩ arata ake.
na kũrĩ o kana kahĩtũkĩire ũndũ-inĩ ũcio, na nĩ njũĩ nyina wa kana kau arĩ o ũndũ-inĩ ũcio, arĩ o mĩtambo-inĩ. Na twahoya na mũtumia ũcio mũno, mũthuri wake atekwĩmenya na ategwĩtaũkwo, arĩ o raha-inĩ cia thĩ-rĩ, na arĩ o gĩkeno-inĩ gĩake kĩa njohi na maũndũ matiganĩte-rĩ, mũcere wa nakũu nĩ mũrũrũ ti ta wa gũkũ. Bwana asifiwe sana. Arekĩrĩrwo ndawa, no andũ amwe a arĩa matendaga progress na arĩa matendaga gũkĩrwo. Na ndona nĩ mwacokia wega. Nĩ Solomon, son of David. Mwacokia wega inyuothe, Ngai amũrathime. Nĩ ciingĩra mũno, Ngai amwĩke wega. Arekĩrĩrwo ndawa na nĩ ekũndũmĩire mbica icio, no ndigũgĩcionania tondũ nĩ family, na no arariona rĩu, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũhoire nake kĩndũ gĩthaa gĩa thaa thita na ndagĩka 12, na nĩ anjĩra thaa ici nĩ arĩkĩtie kũnyua karia na akanyua gacũrũ. Mwathani arogocwo. Ũguo harĩ ona ũndũ tũngĩcokeria Ngai ngatho. Na nĩ ndĩraroraga ũhoro wa Babylon, ngona nĩ kũihũrĩte gĩkuũ kĩhithĩte. Gĩkuũ kĩhithĩte, gĩkuũ kĩhithe. Na arĩa maroneka marĩ atheru mũno na marĩ athaka mũno Babyloni nĩo moraganaga, na nĩ wamena Kristo, nĩo maninanaga. Na ndacoka ndeciria ndona eko mũndũ tondũ nĩ ekũgerwo ngero nĩ mũrata wake. Agerwo ngero nĩ mũrata wake, atĩ nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ, ka wakĩgũra ngari nawe to takagũra rũciũ, ĩno nĩ ũgũtwarithia ihinda iraihu. Mũthuri ũcio ũrecukĩrwo ĩno nĩ ũgũtwarithia ihinda iraihu kweri? Ũguo hihi nĩ amenyaga ũrĩa abangĩte kana ũrĩa acirĩire gwĩka, no nĩ megwĩcira na kũu ũguo na thirikari cia nakũu. Ngeciria ũhoro wa raha thĩinĩ wa Babyloni nĩ nyingĩ, kũrĩa na kũnyua nĩ kũingĩ, waganu nĩ mũingĩ, ũragani nĩ mũingĩ. Ũguo ona rĩatua gũthira na kũrĩ ona mbeca nyingĩ Babyloni rĩkũhobanĩrio o rĩmwe. Babyloni ĩkũhobanĩrio o rĩmwe. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ raha ciarĩo. Babyloni nĩ inyuithĩtie ndũrĩrĩ gĩkeno, gĩkaruta ciana itũra rĩrĩ rĩkaruta ciana mawaganu. Ũngĩciria ciana citũ ĩnji iria ciambagĩrĩria kwĩmenya na gwĩtaũkwo ikoragwo itharanĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ. Nĩ atharanagwo nĩ andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, nĩ atharanagwo nĩ andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Mwena ũyũ wa drugs no ũramwĩta nĩ arenda gũtharwo nĩgetha atuĩke investor, invest school fees yake hau harĩ andũ a drugs. Bwana asifiwe sana. Nĩ akoragwo etereirwo nĩ ikundi itiganĩte, na nĩ akoragwo atonyetio ikundi-inĩ itiganĩte, na nĩ akoragwo agĩtharanwo nĩ ikundi itiganĩte. Na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ, toko kwĩ mũndũ wonaga mwana waku akamũbangĩra akamenya ũrĩa ingĩmũnyitũkia
ndimwenderie drugs mieri 7 ni ekujethera andu angi 10 thutha wa mwaka umwe ni gukorwo ndi mbere muno. Ni kuri andu mekaga budget na mwana waku. Uguo niguo Babuloni ihana, tondu ni rinyuithitie ndurire ciothe ndibei ya marakara ma umaraya wario. Ndĩrenda twambe twĩcirie ũhoro wa itũra rĩrĩ rĩa Babuloni, na wambe ũrĩcirie nawe na mwana waku. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga na mbeca irabu-inĩ ciothe o mũico wa mweri, agacinengera kamene wa kĩrabu omũgayagĩre, tondũ nĩ erigirwo ona ndeyũĩ na ndoĩ kwĩ manage. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ mũndũ urutaga wĩra, anyita mbeca nĩ imwaragĩria, oimaga kĩrabu ciathira. No ima kĩrabu ciathira, ciana no imwetereire hau, nyũmba no imwetereire hau, tondu nĩ kũnyuithia nyuithĩtio nginya akang'ara, agatuĩka addicted, kiugo kĩrĩa kĩega ingĩhũthĩra, kana agatuĩka addict wa maũndũ marĩa ma ũmaramari. Nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ mũndũ nyitaga mbeca akahũgũya, ndangiuma kĩrabu-inĩ mbeca icio itarĩ thiru. Nĩ kũrĩ andũ mendagia ng'ombe cia atumia ao na thiri. Niĩ ndĩ mwegega, niĩ nĩ ngũkũ ndĩaga cia mũtumia wakwa, ndĩcithĩnjaga ciothe ngaria, na onake arĩagĩra o hau, na akambĩrĩria gũcokia ngatho, akoiga mũndũ ũrĩa ũratũrathimire na ngũkũ ici kainĩ, tondũ acithĩnjire ngĩcipaki wega igĩikio deep freezer. Arutaga o kamwe na ngĩ-make sure ndarambata na gũkũ mũnjeme, tondũ ndonire ikĩngia na igĩchafua nja mũno. Ngĩcithĩnja ngũkũ nyingĩ nigetha ahote gũcithondekera wega, ngĩmũtwarĩra cigĩikĩrio deep freezer. Oigaga ngũkũ ici ciĩna cama, ta maka gĩkĩ nĩ kĩenyeji kĩrĩa original, gĩkĩ nĩ kĩenyeji kĩrĩa original, na nĩ soft. Ngai ũrathime mũndũ ũrĩa ũratũrathimire na ngũkũ ici, na ngoiga amen hingũrĩtie ritho rĩmwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. To ningĩ na kĩndũ nĩ kĩrangia, nĩ nyendaga kwamba gũgĩthengia nyambe thondeke wega ũrĩa ndĩrenda. Ngai witũ no mwĩhokeku. Rĩrĩa okire mũgũnda akiuga rorerwo ngũkũ, ona matumbĩ ndaikũrũkĩtie mothe, agĩkora gũtirĩ ngũkũ. Ngĩ-make sure ndĩ hau, ngĩmwĩra tũgũkũ tũrĩrarĩa ũkaiga twĩ camarĩ, ndonire ngũthĩnjĩre tuothe mũndũ wakwa, ũrĩage kamwe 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 kamwe. Akiuga Ngai. Na nginya ngĩthitangwo gwĩ cũcũ wa kĩgongona, nake akĩni support. Bwana asifiwe sana. Kiuga ũguo nĩguo mũthuri ekaga bishop, mũndũ anyitaga indo ciake akarĩa. Bas, rĩu mbara ĩyo ĩgĩkinya hau. Okay, no example ndĩrakĩheana, na niĩ ciakwa ngũkũ ndakĩinũkirie mũciĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrũmarũmagwo nĩ kĩndũ enakĩo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũnyariragwo nĩ ciringi enayo. Nĩ kũrĩ mũndũ bangaga budget cia mawaganu ena mbeca moko, tondũ nĩ anyuithĩtio waganu ũyũ nĩ Babuloni, na mathiaga matũũra marĩa matũgĩru, mathiaga mĩciĩ-inĩ ĩrĩa mĩtũgĩru, na mĩkawa-inĩ ĩrĩa ĩhithĩte mũno. Itũũra rĩrĩ Ngai nĩ arakarĩtio nĩrĩo na nĩ ekũrĩgũithia. Nyũmba-inĩ ciothe cia tũwaganu, tũrungubĩ tuothe twa mawaganu, Ngai nĩ egũcera kuo. Na kũu nĩkuo ndĩrenda mume athuri na atumia na anake na airĩtu, mũingĩre thĩinĩ wa hema-inĩ ĩrĩa theru ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ makanitha mahana Babuloni, makanitha mahana Babuloni.
turaririe na muiritu umwe wa praise and worship okite kunyona akijira kiria giatumire oime kanitha akijira ni kugaya no magayanirwo ni athuri a kanitha na magayanagirwo firstly. Bwana asifiwe sana. Ira riri tari kuraihu arahe rugano ruramakia ndona na makanitha ni marugamite ithenya-ini ria gukorwo ri Babuloni na tondu tuthomete uhoro wa Perigamo nawe uguo ni ugutaukwo ni uria ndiroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Gatagati-ini ka rugano ruria ndiraiguire kwi hindi gukoragwo na iruga muthenya wa Thursday kanitha-ini ucio ni ukoragwo na iruga na ni ubocagwo kuhoya rutha wira-ini tondu ni uiguaga ukiguciririo ni iruga riu. No kinya matungane mucemanio tondu mabange maundu no iruga riria rikoragwo ku mucemanio ucio mwiritu ciranjiririe ti iruga ria kawaida, ti iruga ria kawaida. Na maria o kuu kwina ndibei ya kanitha mutungatiri akamihoera mukerwo okwa mwaria kamucere na nyama mukerwo twaine giathi mwaria ni kuharurukia mwaharurukia waganu ukaingira tondu andu ni manyua ni mario. Ndiramuria kanitha ucio uri Kenya. Bwana asifiwe sana. Arajira ni kura njurite na njethetwo na ndikendwo kumenyeke ni njugite maundu maya na maya na maya hoera ni honoke tondu ndiraiguire ndiri thiini wa hema iri urari uhoro wayo. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria andu mamenye kwi ngurunga cio tunyani cireitithania na kanitha wa Ngai no ni ngurunga cio tunyani ni marima ma kuborwo waleti na thimu na tha ikagio hau na itiraihura. Bwana asifiwe sana. Ndugetikire kuohwo ni ndini ona iriku tondu iguru gutiri ndini irathie kuo. Tondu wetikira kuohwo ni ndini ni ukuranwo na Ngai. Uguo tugiciria uhoro wa itura riri ria Babuloni ndukae kurora matura maria matugiru tu. Rora nginyo na makanitha maria turokaga rucini. Rora nginyo na itindo-ini iria tutindaga. No thino ni kumenya Babuloni ni igwite. Negwite niki Babuloni tondu nduriri ciothe ni nyuite maraka, ni nyuite ndibei ya marakara mau maraya wa Babuloni. Waganu uria wi Babuloni nduri wawona. Ndireciragia uhoro wa itura riri Babuloni ngona ona kuri na utonga munene. Uguo andu ni matahitwo ni utonga wa itura riri. Andu ni matahitwo ni dhahabu na fedha cia itura riri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tarigu na hari kanitha ugathije rucio ndegwo nyandandikirwo message ndero ni aikuruka nacio mathijaga Friday. Acio nao ni atongu. He mutumia wajirire ni arite nyama icio no arire agitigirira ni aria ni ahuna na ni anyua thufu aikurukia wega no ati akiuma gate-ini ahutite ariga gwatirire kaguthiaga atia
anga indo cia kanitha itigagwo kanitha. Nĩ magongona marutagĩrwo nginya irio icio, ũkanyuithio roho wa kũndũ kũu, ũkaigua ũrenda ũkoroka kuo rũciũ ũthiĩ ũkarĩa ũhũne. Ngai nĩ atũteithie. Na arĩithi nĩ tũtigei kũnyuithia andũ aya. Nĩ tũtigei kũnyuithia andũ aya nĩ maroho matarĩ mega ma Ngai. Kaba ũtiganĩte na wĩra. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wakorwo gũtungata thĩ, tungata thĩ. Wakorwo gũtungata Ngai, tiga gũtukania, tiga kwĩhitha Ngai-inĩ. Tondũ we kwanja nĩwe kwamba gũicũhio na njibe, gũcurio na njibe. Ini ũĩ, Hamani aciragia nĩ mũũgĩ mũno kwĩ mũthamaki, na nĩ aciragia ta angĩũhĩga kũrĩ Esteri, na nĩ aciragia te ngumo kũrĩ Ngai wa Moridekai. Nĩ aciragia ũguo, nĩ aciragia ta Ngai wa Moridekai atoĩkaine. Nĩ aciragia Ngai wa Ayahudi ta ataiguaga. Nĩ ũru mũno gwĩciria Ngai ũrĩa tũrahoya ta ataraigua. Nĩ ũru mũno gwĩciria Ngai ũrĩa ũratwarĩria ta ithuĩ ta atarĩ ũnabii tũrekagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũru mũno gũtua ciira. No maciaro mangĩmenyekana matiringaine na kwĩrira, nĩ wega kwĩra andũ umai mwĩthare. Kũrĩa kũiyũire gĩkuũ, Babuloni ĩihũrĩte gĩkuũ. Menyerera ndũgakorwo tũraga kanitha wa Babuloni. Menyerera ndũgakorwo tũraga kanitha ũiyũrĩte ikeno cia mĩthemba yothe, na andũ matirakanio mehia. Ngai witũ nĩ atũiguĩre wega. Bwana asifiwe sana. Agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ wa kerĩ akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni rĩ, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Ũguo itũũra rĩu kĩhumo kĩarĩo rĩna waganu na rĩna maũndũ marĩa mahandĩtwo. Toguo ngwĩrire ciana nĩ gũtharanwo iratharanwo. Ciana cianake nĩ gũtharanwo iratharanwo. Ciana cia airĩtu nĩ gũtharanwo iratharanwo. Babuloni ĩbangĩte mũno. Nĩ mwanake wa ng'ania, tũrenda tũtigĩre na ingĩra kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme. Tũrenda tũtigĩre na ingĩra ndawa-inĩ cia kũrebia. Kũrĩ andũ me department-inĩ ya ndawa ya kũrebia, cia kũrebia. Kũrĩ andũ me department-inĩ ya bangi, ya indo ingĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ andũ me department-inĩ ya ihiko cia arũme kwa arũme. Ona airĩtu taguo. Na mathiaga magĩcainagĩrwo document. Wetwa kwacainĩra ũrikuruti anake 10 mũthenya ũmwe. Ũguo mwanake waku nĩ ta ihũa. Nĩ ta ihũa rĩrĩa rĩtagwo sunflower. Rĩcanũkĩte rĩroneka kũraihu. Na Babuloni nĩ ĩbangĩire mwanake waku nĩgetha ĩmũnyuithie marakara ma Ngai na waganu warĩo. Mũirĩtu waku acanũkĩte ta ihũa rĩu rĩa sunflower, aronekera kũraihu. Ĩtĩkĩrai kwarahũka ariũ na ithe witũ. Tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tondũ ti itherũ itũũra rĩrĩa Babuloni nĩ rĩnyuithĩtie andũ aingĩ mũno marakara ma Ngai. Nĩ matũmĩte marakara ma Ngai matũkinyĩrĩre. Na tondũ nĩ rĩkũgwa nĩ rĩkũng'aũranio, thara mwana waku, thara mũthuri waku, thara mũtumia waku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũririkana. Ũngĩciria ũhoro wa marakara
ndibei nĩ kuga andũ othe nĩ arĩu, ona gũtirĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka. Ndĩraririe na mũciari ũmwe ini mũthĩkanĩira na thimũ akĩnjĩra ũrĩa aracinũrirwo nĩ mwanake wake arĩkia kũgimara. Aretirwo mũtumia ũtarĩ hakiri. Mũtumia ũcio aramenya ndegũcokanĩria na mwana ũcio, tondũ na arĩa maramũtaraga kana arĩa maramũtirĩte rĩrĩa arakĩrĩ kĩganda matingĩmwĩra nyina ndarĩ hakiri. Nĩ kũrĩ andũ maretũkia na maũndũ mao, matingĩmwĩra thiĩ ũrume mamu wanyu. Aca, matingĩmwĩra, matingĩra mwanake ũcio thiĩ ũrume mamu wanyu, thiĩ wagĩre thoguo gĩtĩo. Matingĩtarwo ũguo, na angĩkorwo no matarwo ũguo ndikiuĩ na no ndigwo nĩkũ. Mwathani arogocwo. Nĩ mekũrutwo gũtĩa aciari, nĩ mekũrutwo gũtĩa atumia, marutwo gũtĩa athuri. No mũndũ nĩ etũkagia akeyamũrĩra Ngai yake we mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara. Thĩ ĩno nĩ ndĩu, ariũ na arĩ ithe witũ. Neteng'eranĩtie na anake aitũ mũthenya na ũtukũ. Ĩteng'eranĩtie na airĩtu aitũ mũthenya na ũtukũ. Ĩteng'eranĩtie na athuri na atumia, na anake na airĩtu mũthenya na ũtukũ, ona ciana nyinyi. No ngĩtĩkia Babuloni nĩ rĩgũu, nĩ tondũ nginya, na nĩ twarĩtie ũhoro ũcio, nĩ tondũ nginya wa tũtuni tũrĩa ciana cionaga katuni. Na kwĩ ndarĩgĩte gũtũmĩrwo nĩ Godchild kũrĩa gakĩritagĩrwo tũmaũndũ 1 2 3, no ndũragia maũndũ macio thimũ-inĩ. So ũguo gatagatĩ-inĩ ga itũũra rĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, ũrĩrai marakara ma Ngai, tondũ mokĩte na hinya mũingĩ. Ũrĩra marakara ma Ngai mũthuri ũyũ, ũrĩra marakara ma Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ũrĩra marakara ma Ngai, ciana citũ ũrĩrai marakara ma Ngai. Waganu nĩ ũkĩrĩte njano. Nĩ kũrĩ andũ na mangĩrutwo thakame yao thaa ici ĩngiuma waganu mũtheri. Tareke ngwĩre, ũngĩtĩkia ndaimono itirĩ na thoni, na nĩndĩrerire mũndũ ũngĩ ũguo, nĩ ũndũ wa spiritual husband na spiritual wife. Itirĩ thoni, iragũkora nginya gĩtanda-inĩ gĩaku, ndaimono. Tondũ itũũra rĩrĩ ũrĩ nĩ itũũra rĩa raha. He mũtumia ndĩrekaga deliverance drama, nĩ Saitani wagĩte thoni. Saitani ndarĩ na thoni na ndaramakio nĩwe. Nĩkĩo ndangĩigua thĩna nginya gũka gĩtanda-inĩ gĩaku ũtukũ rĩrĩa ũkomete ũkerigwo, tondũ nawe he mũrango ũhingũrĩte, he ũru ũgũkinyĩrĩire, he mbara wĩ nacio, na nĩkĩo Saitani enda gũtigĩra nĩ athũkia mwĩrĩ ũyũ waku, tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ ndareheirwo kana ga kairĩtu, na nĩ ũndũ warĩ na thoni nyingĩ. Kana ka mĩaka 8 years, ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ mwana, no Saitani ndarĩ na thoni, arĩ na ithe witũ.
Ngai arokũiguĩrĩra tha na Ngai aronjiguĩrĩra tha. Andũ othe nĩ marĩtwo nĩ roho wa ũmaraya, andũ othe nĩ maretwo nĩ roho wa ũici, andũ othe nĩ maretwo nĩ roho wa ũhoi wa mĩhianano. Rĩu ikundi ona itigĩtie hanini ikĩihũre. Wathiĩ ũmaraini ũgakora nĩ kũihũre, wathiĩ ũthariini ũgakora nĩ kũihũre, wathiĩ ũrĩu-inĩ ũgakora nĩ kũihũre, tondũ rĩu maũndũ mekwambĩrĩria kũbangwo na ikundi. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai athare mĩciĩ yanyu. Ndikae gũtaranĩrio na Babuloni, itũra rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara. Kwaya gũkorwo gwaku nĩkuo njohi ĩrugagĩrwo, kwaya gũkorwo gwaku nĩkuo waganu ũthugundagĩrwo, kwaya gũkorwo gwaku nĩkuo kũgĩragwo mĩano nĩ thĩna waku, nĩkuo kũgĩragwo gonoragũri, nĩkuo kũgĩragwo mĩthaiga ya gũkĩgia thuri. Ĩyo no Babuloni ĩhithĩte ya gũkĩgia tumia, nĩkuo kũgĩragwo mĩtĩ ya wendo, na andũ matiendaga kwĩrwo maũndũ macio. Na nĩkĩo ũrona Saitani ndarĩ thoni, ekĩra poster ciake nginya itinga-inĩ cia thitima. Mganga kutoka Babuloni, tunatibu mapenzi waliopotea, kunyang'anyana saba. Nĩ hako handĩkĩtwo ũndũ ta ũcio? Tanjĩra karĩa wathomete kandĩkĩtwo atĩa? Mganga kutoka Babuloni, mapenzi, tunatibu mapenzi. Ukarigwo mapenzi nĩ matibagwo atĩa? Ndikiũĩ. Mwathani arogocwo. Mganga kutoka Babuloni, tunanyamashisha wazee wanaopigana kwa boma, wananyamaza kabisa. Ngai tũrĩa tũiguĩrĩre, tũhonagia mĩrimũ ta ĩno, kũgitĩra biacara, gũkiria mũthuri ũrĩa ũrwaga. Ĩyo nĩ Babuloni, ũcio nĩ roho wa Babuloni. Bwana asifiwe sana. Mganga kutoka Babuloni, love potion. We karĩa wathomete tanjĩra ũrĩa wathomete ũgĩkora kandĩkĩtwo. Ngai witũ nĩ mwega. Ũtunya na mũtumia, ũtunya na mũthuri nĩ makoma magĩtibwo mĩrimũ ĩyo. Mĩrimũ ĩyo yao no ĩgũthekie. Na ndaigua tika nĩ makĩhonagia HIV, sijui. Ona no wega ndagweta ũndũ ũcio. Ndona message ĩyo nĩ ngũmũthomera, ngũmĩetha kahora tũtanarĩkia, ĩyo ngũmũthomera biũ. Haha. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩirwo ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ati inawezekana ni mambo ya nyumbani na kanielekeza huko kwa huyo mtu wa Karabas. Kufika aliniambia jina yangu huwa inatairi, kwa hivyo Mungu itaponya. Eli Rwarue ndio kakiwaki na niko na miaka 46. Nitaanzia wapi please? Nisaidie. Kwitu maũndũ twĩho ona tũgĩtũkoragwo tũrĩ o kĩgerio. Bwana asifiwe sana. Na tũgĩtũkorwo tũrĩ o twa gũtũikia magerio-inĩ, nĩgetha tũiguĩke tũkuga atĩa. Ona ithuĩ no twethagĩrwo ihinda rĩagĩrĩru nĩ Babuloni. Ndũgecirie nĩ tũkũranaga maũndũ. Nĩ wega Ngai atũhe roho wa gũkũranaga. Nĩ ndona harĩa mwathomete
Nidona ni modeli to athomete kariri. Tunatibu wasiopata watoto. Miridiragu athomete kariri, daktari wa mapenzi. Helen Waji athomete, here is like that, if you don't play they will come. Yosio mganga mkubwa kutoka Tanganyika wa kufukusa umaskini. Grace Jage kauni kwa athomete. Na kikosi cha Ruria athomete kariri. Kutibu shida ya pesa na urute mbeca uthondekwo na Queen na kwirwo urute mbeca uthondekwo. We wathomete kariku tajira karia wathomete. Babylon riu ndiraconoka iretangatha na nja ati wanatibu wasiwasi. Mganga kutoka Kitui, tunatibu biashara. Kausi athomete uguo kauga ucio ninjeteire kuna athomete kariku. Anatibu kila aina ya matatizo, upungufu wa pesa ya doa. Na nikuri age hau nejo nikuraga mararaga kuga ni ndathomete kage nguvu za kiume. Tunaongeza nguvu za kiume. Eni kuongeza kana moigete tunatibu nguvu za kiume. Nigucoka haria gekiritwo ndikandika kirutiro. Ni garore. Bwana asifiwe sana. Peter Kimani. Good. Kurudisha mapenzi kwa nyumba. Peter Kimani athomete ka kurudisha mapenzi kwa nyumba. We ino ni Babylon irathamaka. Riu no gutura titu mandikaga. Riu megwikira billboard nene na ikirwo na 3D. Mugwitekia. No tondu ni waigua ri ndumenya gitumi kia uigue. Bwana asifiwe sana. Wajora thomete kwa Waithira Jora ri ni kuongeza nguvu za kiume. Ni athomete kau. Bwana asifiwe sana. Na ndamuthomeire maandiko uria moigaga uhoro wa muti uria witagwo muriria uria nyuagwo ni athuri nigetha magie hinya mathio maraini umoragagira India ukamoragagira South Africa. Ithe ndimuthomeire maandiko macio arata Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witoro tuteithia muno. Ate Benedita Ndegwa kukamata mwizi aliyekuibia. Kukamata mwizi aliyekuibia. Maundu macio maroimira mothe na nimekumira mari manene nene nigetha mahingise ona andu aria mure kwahotoka kwahotekeka makonaga Babyloni tari kuo kwina hinya na kwina thayu. Bwana asifiwe sana. Danieli Musiri na kia koiga atiriri kurudisha waliopotea. Gwiciria heta farira ikagwo ni media house imwe egenagia muno ya wathire ku ni ndimirораgira wathire ku na no ndikagiririe ngina no ndimirораgira ya njanjo ya muturire. Uguo ni koragwo tafarira icio gwiciria ni irutite wira wathire ku na ninyendete muno comedians aitu a bururi wa Kenya na ndimerораgira muno tondu ni aitu ni mathaga maitu no ndithia kuria kwina urimu thia kuria kwina ugi no rutani fulani tau ningenagio ni ihisia wa dahu nisiagibarire hihi mwathani ndiuria wa dahu ni murata wakwa mena warigia. Yes, ndamakoiga ni heart attack. Moiga ni heart attack. Molinyabs na kenia thomete riri kupata cheo. Wenda cheo wira-ini. Na tumaudu tutu ni tukoragwo kuo. Na tutu riu ukoraga tutu ni twarefo ya iritu wa wira, anake ya wira saba boy. Nigetha mahote kunyita gitonga mateka. Bwana asifiwe sana.
aingĩ maiyaga nginya nguo cia itonga ciao magacitwara hau. Ruiru he handũ itwaragwo, harĩa Murera Saico he handũ itwaragwo, gacoka igacokio. We ũkonaga nyina wa ng'ania nowe ũratheria nguo ciaku. Nĩ Babuloni yumĩrĩtie waganu wayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na atumia mũrorage nguo cianyu wega, harĩa mwandĩkĩte airĩtu kwanja kũinũkaga. Amen. Mũrorage mũno. Ona mũrorage nguo cia athuri anyu wega. Atigane harĩa tangĩtiga wekĩra maka ũrĩa wabanga rĩ, ũrĩkoraga nĩ ibangũrirwo nĩ mũganga kutoka Babylon, na nĩ mũirĩtu waku wa wĩra, nĩ mwanake waku wa wĩra. Mũganga kutoka Uganda. Ũgakoraga aranyua iria rũru na ndũramũria tondũ harĩ ũrĩekire. Ona kũrĩ wageretie kũgarũra nyũmba ya mũnene wake kũrĩa Gĩthũngũri. Tũrũcio watheketie mũno. Mũndũ nĩ mũgeni no nĩ ageria kũgarũra nginya mũgũnda wa cũcũ ũrĩa andĩkĩirwo. Ciana ciake ciĩ mũrĩmo. Akĩoya kĩbandĩ gĩa cũcũ ndemenya. Akĩandĩkithia agreement nĩ enderia mwanake ũcio mũgũnda. Kwamenyekire nĩ mũndũ ũmwe wa Kwarandi wateithirio nĩ Ngai. Akĩona ĩhĩ, rekei twambe tũtuĩrie ũndũ ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ matwaraga atĩ mbica. Winnie yetĩtie mbica na document. Andũ a Ngai nĩ tũranyitanĩra tondũ Babyloni nĩ yumĩrĩte na marakara marĩa ĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ nĩ manene, na ũmara ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Babyloni nĩ mũnene, waganu ũrĩa wĩ Babyloni nĩ mũnene, ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wĩ Babyloni nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Tũthiĩ tũkĩmenyaga na tũkĩhingũkaga meciria. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa anjĩra gũkĩenda gũtonga nĩ harĩ Ngai ĩrĩa ĩtungatagwo ya gold. Rĩu we ndakĩmenyaga na ndathire kũmĩinamĩrĩra. Atũrire kũu e maskini. Mabũrũri maingĩ marĩa matũrigicĩirie marĩa me gold. Nĩgetha ũthiĩ ũhote kũpenya kũu. Andarĩirie mũno. Na hĩndĩ ĩyo akĩndarĩria twakoragwo ngwĩciria atungatĩri acio no maririkane. Etagwo Pastor Shadrack Kahonoki na Paul Njoroge Mĩrigothi. Rĩu okĩte nĩgetha ndĩmũhoere. Bwana asifiwe sana. Na akĩnjĩra ũrĩa ndaimono ĩyo ĩtagwo ya ĩrĩa heaga andũ gold. Na no nginya ũgerere harĩyo ũmĩcũne guoko. Na koragwo ĩhithĩtwo gĩthaka-inĩ mũno. Andũ a Ngai, ariũ a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega. Ariũ a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Tathikĩrĩria kĩbungo kĩ haha. Ndĩratũire hithĩte ngoro kiugo gwa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria, roho tũthiĩ nake. Kũrĩa ũhithĩte ngoro kiugo-inĩ gwa Saitani, ũtonga waku kũrĩa ũhithĩte magongona-inĩ ma Saitani, roho wa Ngai nĩ aragwĩtia na nĩ akũhingũrĩire akũrute na agũthomithie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Tathikĩrĩria gĩkĩ kĩngĩ nĩgetha ũtigane na andũ. Ndĩrendire kũhĩtithio tũthiĩ kahora. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa,
Ngiona wega tutigane o mundu njira yake aria baba muria horo na iritu baba muriega na ciana cia ngenge ndiratũire hithĩte ngoro kiugo gwa caitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake nĩ ihinda rĩa kumbũra ume Babuloni-inĩ ĩno mwathani arogocwo Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha kifungo kĩa mbere kiugaga atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũherana nĩ ihinda rĩa kumbũra ndiratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ ũingĩre haha Babuloni njohi inotharia na nyama cia ngoma ndikwenda nyama cia ngoma aria baba mũrĩa horo na irĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge nĩ ihinda rĩa kumbũre uge nĩ ndũrĩte Babuloni ya ikeno ndũrĩte Babuloni ya ũhoi wa mĩhianano ndũrĩte Babuloni ya ũtharia ya ũmaraya ndũrĩte Babuloni ya ũgonoragũri tarĩ we nĩ njũĩ tũkuo twaku twanaiywo ũgatwaga ũgacoka thutha thikũ ithatũ ũgatuona nĩ mũ Babuloni waiyĩte Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na matiaga tũkuo tũtangĩkuĩka nĩ ũraigua mũndũ ũiyĩte kabuti ta karĩa mũndũ makagĩa nĩ akanĩwa ũcio aiyire kabuti Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ karĩ ka bũrũri wa ũgeni kabuti kagima na nomenya kabuti nĩ kana na gatikũnjĩkaga mĩkora ĩno ya ũrogi na ũragũri ĩiyaga tũkuo twa thĩinĩ tũkuo tũnini egũkũnja kũnja ũguo ikie mũhuko na nomenya tũingĩ twa andũ a Ngai nĩ twa 50 nĩ kanaironi wakoha ũguo no ũkue tũtatũ ũgaikia haha ũguo kamũhuko-inĩ ga kabangũ amen nikio tũiyagwo tũgathiĩ naruo haleluya menya Babuloni ĩkũnyuithĩtie waganu ũrĩkũ menya itũra rĩu rĩgũcenjetie atĩa tondũ rĩngĩ nĩ macenjetio nĩ matũra marĩa marĩ raha ĩringanaga na itũra rĩrĩa ũrĩ na andũ arĩa ũracera nao nikio mũini wa rwĩmbo arakwĩra ndire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa wona mũrata nĩ arakũhĩtithia mũthiĩ maruga-inĩ ma nyĩmbo inĩ iria itagĩrĩire tigana namo ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake nowe ũgĩthiĩ na njĩra ya muoyo-inĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũngĩ nake ona ndũkamwĩre mũcara ũrĩa ũrĩhagwo atĩ tondũ nĩ roommate waku mũikaraga nake tiga kũruta thiri kũrĩ roommate waku ndũmũĩ wega ũramuona hau agĩũka mũruge gacai mũnyue we aruge chocolate nawe ũruge tũmacani twa KTDA nĩ kũrĩ andũ mana share na roommate ciao maũndũ magathata biacara igathata ũkabutwo mawĩra tondũ ũramenya nũ mwĩ nake toko mũtũranagia na Babuloni Bwana asifiwe sana andũ aingĩ manathatĩrio ng'endo ciao nĩ arata ũguo nĩwe gũtigana na mũrata o mũndũ eikarie Ngai witũ nĩ mwĩhokeku o mũndũ njĩra yake tiga kũhena maũndũ maku tiga gũtuĩka mũtana wa mĩario andũ aingĩ maragia
tiga kumera ni urakira mamu wanyu, ni urakire your brother, ni urathomithia mwana wa your brother. Ego thoma riki na ndakona wira ni ohiru. Ni mu Babuloni ucio mwacega mai nake, bafu nake. Mu Babuloni ucio mwacega gitanda nake kana nyumba nake. Ngai witu ni mwihokeku. Tawicirie maundu maingi maku mana thata mathatirio nu waceira nake wa mbere. Tiga kwaria. Wendete kuhena ndeto ciaku ciake, alafu hitha maundu maku. Nitwaigua ni muigua andu a Ngai tondu mu Babuloni agwetereire uguo. Hari muthuri wa njirire mundu maceaga nyumba nake ati miaka yake yothe ndari akorwo akinyua njohi, no akorire murata ucio wake ni amuingiria urebi-ini. Bwana asifiwe sana. Tondu murata arenda gukuhitithia, mu Babuloni arenda gukuhitithia. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo nitukuinamirira nyamu ino tukihoithio mihianano ni mu Babuloni tutekumenya. Ngai aroguteithia na akuhe umenyo na akuhe utauku. Andu aingi meciragia ni kwigana maregana, na angi ni uira makoragwo makiruta. Rekei tukire, Ngai aturute gukira na atuhekanie. Tondu mu Babuloni ni muge muno, oe gugutega na miario. Mu Babuloni ni muru. Tari hari mu Babuloni umwe uragorire handu aranjira na Ngai ni mwega, Ngai ni mwega, Ngai arogocwo ati niwe wi guku. Na no amenya mundu no ecirie ta muoka guku ni thina. Sai nyumba muratigire na kuu ni ta mbeca cigana, tama ndikwenda hungo na hindi ya fikifiki iguru agithekia. Nyumba muratigire na kuu ni ta mbeca cigana, ndu andu meciragia ndu na ndikwenda hungo na ndikwenda urimu thie kuri uguthiaga. Ni mu Babuloni. Ndirona thitoka. Na mu Babuloni agutagaga na miario kahora. Mu Babuloni no akuona na ngari. Akwire wina ngari njega muno. Riu no ri nita magana maigana. Ino nita cigana. Ino. Aenda kumenya uhenda kana kire hau. Andu aingi manohwo ni Babylonians na magatunywo indo ni Babylon. Na igongona cia Babylon cietiwaga ni honoku. Andu aingi mangiri ngari nya 5-10 no ni ciatunyanirwo ni Babylon. Na mokaga no honokio. Na mu Babylon ndenda gukirwo. Ni turanyitanira andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Adore no gakwina thina na kumuro imire tondu uhoro wa mundu ona ni Ngai tondu ona uhoro wa mundu kuma Nairobi agoka gicagi ni mu Babuloni no ni ndietagirira rekie statement aria da kumenya ure ndo maroiga ndikwenda hungo na ndikwenda urimu. Ndu ni muthuri mutungu urathigina nginya njege kiaroka gukuhungira haku gate-ini. Mutungu urathigina nginya guku. Ugicirie ni areciria no gie no tauku.
hari ungi ningi twatungania nake haria gathanjĩ nduka-inĩ akĩnjĩra rĩu mwĩ gũkũ tarĩ hadafu a Babylon mokaga ma approachĩte mũtumia waku direct na kũu ũguo nja menyerera bwana sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ mwaigua andũ a Ngai rũciũ nĩngwendaga twĩcirie ũhoro wa mera na wakorwo ndũgũtinda ũgĩthoma to no wage na etĩkia na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko tukamba gũkinyia. God bless. Nĩ ngatho mũno Ngai nĩ ũnjĩkĩte wega mũno ũkaragwo ũrĩ wa bata mũno ũtũũro-inĩ wakwa korwo ti wendo waku na tha ciaku ndingĩmenya kũrĩa ingĩikarire rĩu baba nĩ ngatho nĩ ũndũ wa wendo waku ũtathiraga na nĩkĩo rĩu tũrakũria na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũtugi na tha ciake mwaka-inĩ ũyũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 na nĩ ciaku wĩhokeku nĩ waku utugi nĩ waku kũrekanĩra nĩ gwaku gũtheria nĩ gwaku nĩ ũgoka tũmũthathaiye tũmũgoce na nyĩmbo na thakame na tũmũhoe na mana roho kanitha waku wĩigĩrĩirwo metha-inĩ ũracirĩrwo ũrĩa ũgwĩkwo ndagũthaitha tu kĩgongona kĩa matu-inĩ ndagũthaitha tu gatũrũme karĩ riri caĩra kĩgongona gĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ haha nĩ tondũ waku niwe tũkire gwetha nĩtũgũtũguũrĩria tu gũtwĩhithũrĩria hitho iria cirĩ ũhitharu-inĩ ũgatũma tũkũmenye tu ũgatũma tũgũtaũkwo tũkamenya nĩ kũrĩ njĩra cia ũmotho cia kũrongoria ngai cia mĩhianano no ũkamenya ũgatũma tũguũkĩrwo nĩ njĩra ĩno njeke njĩra ĩno ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma twakwambararia tu twakũnenehia tu twagũtũũgĩria tu twakũgoca tu nĩ gũtũmenya tu tũtaũkĩrwo nĩ njĩra yaku nĩ gũtũma tu tũkũmenye nĩ gũtũma tu tũkũrongorie nĩ gũtũma tu tũkũinamagĩrĩre Ngai witũ nĩwe twathathaia na oroho tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari agĩtũtongoria thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo nĩ marugĩte irio cia ng'endo nĩkĩo ũraigua ng'endo nĩ igathimwo nĩ irio iria ci nyũngũ-inĩ ng'endo nĩ igathimwo igũrũ rĩkarohora ko taraigua maandĩko moigaga atĩ igũrũ rĩkĩigua andũ erĩ maranagĩria ũhoro wa Ngai marugaga irio nyũngũ iria manetwo irio ciao igĩkenia Ngai akiuga marĩtwa mao iria ciarĩ nyũngũ-inĩ ciao marĩtwa mao nĩ maandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene nĩ tarĩki 31 mweri wa 12 kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 Theophilus Church Githurai 44 ĩ harĩa along Kamiti Road Sokoni Stage kũrigania na Econ Energy Petrol Station opposite Rista Supermarket nĩ ũgoka tũrathimo hamwe. Theophilus
kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova wĩ mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Athĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
Tuonie baba gwethu ciothe cia maro maitu weke muri kia Iburaimu na ruciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twetu mwere kendo gya kufutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watukubanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Bishop John Githiri. Rekei tutikage kuhuthia wega waku wa tene kana kuriganirwo nĩ tha ciaku ciothe harĩ ithuĩ, no handũ ha ũguo rekei ituonie njĩra ya kwĩrira na ya kwĩrutĩra na njĩra njerũ gũgũtua mũthingi na gĩikaro kĩa ũtũũro witũ mwaka ũyũ. We mũikari wa Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie na mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩtũragwĩtĩra kesha ya kũrũia mwaka kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Na nĩ wohorwo wĩra waku nĩ muohore wi mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩcokia ngatho kwĩ Ngai mũtũũra muoyo na njĩra ya kũmũthathaiya kũmũgoca na nyĩmbo kumuhoya. Iguĩrĩra andũ aku tha Jehova mathare thara andũ aya thara athuri aya thara atumia aya thara anake na airĩtu ona ciana nyinyi we ũiyũirwo nĩ tha we ũikaraga igũrũ itheru nĩndakwambararia nĩndakũnenehia we Ngai ũiguaga tha tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na kũrathĩrwo. Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka na rĩrĩ harĩ ũgũthiĩ na harĩ ũgũthiĩ kũrũgama kwarĩrĩrio thamaki wa Ngai. Ngai akũhe bĩba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũhe bĩba, Ngai arotũhe bĩba na kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ũtũhe bĩba no tũhithe mũno na oroho tukorwo na kahinda ga kũigua na kũgayana kiugo kĩa Ngai tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Githiri. Igũrũ rĩrĩ rĩroiga nĩ ũhingũrĩirwo na ndũrĩ ngombo hĩndĩ ĩngĩ, no rĩo kũhingũrĩire nĩwe wĩna kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi, na harĩa ũhingũrĩirwo karutwo gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka gũkũhingĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemia agĩikara agĩthikĩrĩria na akĩigua mũgambo ũkũmwarĩria nĩgetha athiĩ agake rũthingo rwa Jerusalemu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ,
nĩ tũhingĩirwo mĩaka mĩingĩ, nĩ tũhingĩirwo matukũ maingĩ, nĩ tũthĩnĩkĩte, biacara citũ nĩ ihotomete, uchumi witũ nĩ ũinainĩte, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ ũrĩa ũracokereirie ihinda rĩrĩ, tondũ twĩng'ang'ĩte twĩ kĩhingo-inĩ tũthikĩrĩirie tũigua ũrĩa kũrĩrwo, no ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo na ta ũrĩa aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mũgambo no ũmwe tu, atĩ nĩ tũhingũrĩirwo na tũkoima cioho-inĩ, nĩ tũhingũrĩirwo tũkoima mĩrimũ-inĩ, nĩ tũhingũrĩirwo tũkoima mathĩna-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe karavisheni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo wa kwaria naguo, ũwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, umahunjĩrio mere ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Wona Isaia akiuga ũkanitũcire, ariũ na arĩithe witũ nĩ tũrabatarania gũcira, ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, igũrũ rĩroiga nĩ rĩkũmatheria. Kaingĩ nĩ twĩritũhagĩria mũtũrĩre nĩ kuona ta twamenyera Ngai, nĩ tũtuĩkaga ngũyũ njũru, tondũ wa mbere tũrutĩte kĩro, tũitĩirwo thumu, tũkaharĩrĩrio wega, tũgatumũra kĩro, matunda ma mbere makarĩo, ma kerĩ, magatatũ kona tarĩ kawaida. Ti kawaida. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa makũhũraga mbara, tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa makũhĩtithania, tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ ũiru nawe, tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa magwĩciragia meciria moru, tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa matakwendete.